Nĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha kĩrĩa kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ hĩtũku gĩkoretwo gĩkĩario na njĩra nene kumana na mũtino ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka na gũtiga mũtumia ũmwe na mwarĩ magĩkua. Rĩu aikari magĩteta kuona atĩ gũtirĩ mũtongoria warĩirie ndeto ĩno mũthĩ wa gũkũngũĩra mashujaa ta ũrĩa matanyĩte. Nilikuwa namtarajia azungumzie labda kama anaweza sema jinsi wanaweza weka mikakati hata ya kuweka daraja mahali hapa, ama jinsi wanaweza ajiri wale watu wanaweza kuwa wanashughulikia mikasa mbalimbali ya feri, lakini si kuonelea akizungumzia jambo kama hilo. Kũringana na aikari aya, ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri gũbuta wĩra arũgamĩrĩire rũhonge rwa feri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marendekithia kũheanwo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kũmagitĩra hĩndĩ ĩrĩa marakĩra iria-inĩ, kuona atĩ ĩno noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra oro mũthenya. Hapo naye rais hakufanya poa. Angetuambia hata atatutengenezea bridge ya kupitia hapa kama ile ya Nyali bridge. At least ingeokoa. Atupatie hiyo maana, atupatie hope. Manake hii mambo watasahau tu dakika kidogo alafu tena warege vile vile. Rĩu aikari aya makĩongerera atĩ mũtino ũrĩa wahanĩkire ciumia ithatũ hĩtũku nĩ ũndũ ũtangiuma meciria-inĩ mao amu mario iria-inĩ rĩrĩ ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka. Kitu ambaye sisi tunataka watu ambayo wanafanya Kenya Ferry tu support wao, tu boost wao wapate vifaa ya kusaidia watu. Kama kuna ajali, mimi in case mimi niingie kwa maji nipate usaidizi. Hata wao ni binadamu. Kama hiyo ferry nyingine iliangusha watu, waitoe kabisa, wasiweke tena. Mimi naona hivyo. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkwarĩra mĩtaratara mĩiganu ya gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa marakĩra iria-inĩ rĩrĩ makĩhũthĩra ferry. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, Njicagwo Wainaina wa Kĩarie.